Rĩu rĩ, Ĩĩ. Karũmba rĩ, Karũmba. Yes, ĩĩ. Nĩaugĩte atĩrĩrĩ, ndekũrũgamia injiri arĩ woika. Nĩkĩ? Si Karũmba rĩ, Ĩĩ. Nĩ zae ya kuma kũrĩa gwĩtagwo Makuyu. Makũyũ. Yes. Makũyũ ma Mũrang'a. Nĩkuo akĩrĩ wariĩ wake. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩguo mũciĩ kĩmerera. Na ndakiumagarĩte, akoragwo oro kũndũ kũrĩkũ? O Makũyũ. Na nĩ taũni rĩu ĩrathiĩ ĩkorete andũ a Makuyu. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, maendeleo maroka mamakorete. Actually, Makuyu people don't have to go to town. The town is coming to them. Yes. Nĩ ma. Ndĩrona Keno makorirwo nĩ taũni o ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Tene Keno rĩ, nĩ ũndũ andũ arĩa makĩũĩ history ya barangũrũ rĩ. Yes. Nĩ barangũrũ. Gĩcio gĩthiĩ Mũrang'a tene rĩ, wagĩraga bara, I think bara wahũkagĩra harĩa Deroview. The modern day Deroview. Ũgaikũrũkĩra kũrĩa the now Thika Greens. Ĩĩ, Thika Greens. Omerera Makenji. Kabati. Rĩu Keno tuĩkanĩirie. Ĩyo rĩu nĩyo barangũrũ ya Mũrang'a. Yes. Na kabati gakũra mũno tondũ wa bara ĩrĩkũ? Bara ĩyo. Yes. Na ĩgĩcoka rĩu ĩkĩeheria wondondo, kabati ĩgĩcoka highway. Rĩu ĩgĩthiĩ gũkũria ke Keno. Yes. It's the same thing with Makuyu. Rĩu Karũmba nĩ gakĩhĩtaga kũu gwake rĩ, ĩka ciake inya na kuota rĩ. Yes. Na no acokete akagũra mũgũnda ũngĩ wa mĩtĩ 3 rĩ. Mbere na ĩka inya na gĩcunjĩ. Yes. Nacokete akenderio pei mĩtĩ 3. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Tene mĩgũnda yathimagwo ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu augĩte wari ũcio ndangĩwendia nginya rĩrĩa taũni ĩkagomana wega. Yes. Arĩa mena ihenya rĩa kwendia mendie kwao. Yes. No rĩu haha araigua tangĩkĩrana na injiri kidogo rĩ, ti mehia aracirĩra, arauga nĩwe mwĩhĩrie. Yes. Nũ wamwĩhĩria? Mũrũwe na mũka. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, gwĩ crusade ĩrakoretwo ĩ kũu Makuyu na ĩkanĩrĩrwo mũno. Yes. Ya mũtungatĩri wĩho ũrauma o kũndũ gwĩtagwo Nigeria, ũretwo Uladi Meji. Victor Uladi Meji. Wiki ta ũcio. Yes. Na ũgathwo nginya ataũri, ĩ atabũri arĩa magĩtambũrĩtwo, na crusade ĩkanjia gũba Ĩgũbangwo. Bangwo. Rĩu kĩhinda gĩa crusade ĩyo rĩ, Karũmba nĩ araumagarĩte agathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũtaita mĩtĩ mĩingĩ. Na Ikuru. Yes. O kũhang'ĩra warie nĩ mũndũ webangĩte gatene. Nake nĩ andũ ame appetite. Atĩri. Yes. Nĩ andũ nao atĩri. And it's those characteristic people who will have a lot of land around, but they are heavily broke. Na gũtirĩ kaunti atarĩ ng'ũndũ. Yes. Mũndũ uga nĩ wona wahĩtũka Salama. Mũikamba wa nyendeirie ĩka 10 hau. Na nĩ cirĩmaga meroni ona gũtuĩka nĩ ĩrĩga kũgĩa kĩmera. Yes. Ũcoke ũthiathiĩ handũ hetagwo Macimba. Ndio. Naho nĩ ndĩ ũndũ. Yes. Kayore rĩ. Ha, cibũ ĩkagĩra mĩcemanio rĩ. Handũ hau tũnyitanĩrie tũrĩ athuri acio. 5. Yakĩrĩ maũndũ mau, rĩrĩa akiumagarĩte gũthiĩ Mũtaita, aragĩcokire crusade ĩtigĩtie rĩu mĩthenya 2 ĩrĩkie, ĩndũ ĩkĩanjagia tene na rĩu missioners aya a gũkũ mwetereire rĩu the main celebrant. Yes. Ũwa kuma kũrĩa Nigeria. Akiuma Nigeria. He's on an Africa tour, aragĩcagũra Makuyu. Yes. Karũmba agĩcoka rĩ, aranotisi kĩraũndi kĩu rĩ, nĩwe crusade kĩanjagia kĩndũ 8 9. Kĩraũndi nĩ kĩnene wega. Ti ũndũ mũndũ acoka na mũciĩ nĩ wambaga gwetha. You know there are people in the village makoragwo me correspondents, reporters and bookkeepers. Yes. Andũ mangĩkũhe ũrĩa wothe kũhanĩkĩte while you were Where you are away, Yes. this and this happened. Akimbĩte kũingĩra hamehu. Akĩmenye rĩ mũndũ nĩ aingĩraga ũterĩga itũra, ũkĩrwo nĩ kũkwenjetwo marima. Yes. Na Karũmba ndikwĩrĩga kiumia gĩkĩ ndikuonete. Aitaraumagarĩte kaitarathiĩte Mũtaita. Nĩnjiguaga nĩ ũrĩa ũndũ ũkua ndikaũndũ nĩ ũndũ mũnene. Yes. Gũkĩhana atĩa? Gũtirĩ thĩna. Reke njuge gũkũ kĩndũ tũkoretwo twĩ nakĩo. Jehova nĩ mũingĩ kũndũ gũkũ tondũ Amba wenderio gĩkombe. Moneo gĩkombe mburaka nĩ ũhure rũkũngũ rwa Mũtaita kũndũ kũu kwĩ mbĩri. Yes. Gũkũ tũrathimĩkĩte. Tũrĩ o haha rĩ, rwĩ tũtigĩthiĩ harĩa crusade. Ĩĩ. Rwĩ tũmĩthikagĩrĩria tũrĩ o haha na nĩ kuohe rwĩmbo rũnene. Ĩĩ. Rĩu nĩ tũraigua na keyboard mũhũri wayo rĩ, Ĩĩ. ndĩraigua umĩte o themena-inĩ ici cia Nigeria. Ehe. Nĩ ararũria wega. Gĩthomo kĩu gĩkĩrĩ kĩnene. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũraigua retwanga marandemengia ngandũ retwa randemenji. Ĩĩ. Yes. Ehe. Nĩ makoretwo makĩhunjia wega no mũthĩ nĩguo arakĩrĩkia. Ĩĩ. Eh, na nĩ ndĩraigua nĩ araugire ũcokerio ngatho. Ehe. Karũmba. Ĩĩ. Karũmba roia ndacokerio ngatho nĩkĩ? Aĩ mambĩte ha makĩainĩ gĩake. Aca, ndacokerio ngatho nĩkĩ? Ĩĩ. Kũratuĩka injiri we na mũciĩ waku ũrĩa mũnyitĩte injiri ĩyo rĩ, Ĩĩ. inyuĩ muoyo nĩ mwĩgaĩire ona warĩa ona warũma gĩkombe. Ĩĩ. Kĩnyitĩrĩire atĩa? Ĩĩ. Ah, ndũĩ tũrĩ o haha gũkĩario harĩa. Ndeto ĩratũkorwo haha. Nĩ kũratuĩkire Ĩĩ. ndio makĩaria ũguo rĩ, tungatĩrĩ tiga ũyũ kandũ araigĩrĩra no nĩ makĩrũragia Ĩĩ. andũ Ehe. nĩ kũikunduthi Ĩĩ. na kwambata harĩa na kũringithia pambio. Ĩĩ. Yes. Ehe. Ĩĩ, Ĩĩ. kũringithia gũcara wenda tuji over wokanase narĩkĩlĩmũ. Today I want to declare Mokuyu is now a property of the heavens. From today henceforth, Makuyu is now written in the post of heaven. Ĩĩ. I am declaring as the servant of God, Ĩĩ. the servant of God all the way from Igbo in Nigeria. I come to declare and manifest. Karumba no arahe story. Ĩĩ. Ĩno nĩ kũratuĩkire Karumba. Ehe. Wĩ mũndũ wa ngoro ĩhana ya Ndauti. Tondũ kũratuĩka njuku ĩrĩa rĩ, ĩrĩa ĩna mũtambũrũko mwega ũguo rĩ, Ĩĩ. eh, mũbaũ ũrĩa wakĩte kũndũ kũu rĩ, Ĩĩ. ĩ njuku ĩyo Ehe. ũratemirwo gwaku. Ehe. Karumba arauga atĩ Mũbaũ ũrĩa wakĩte njukua yes. ũratemirwo gwaku. Ĩĩ. Na ndĩrerwo kwanja ona ũrĩa twendagia mĩtĩ gũkũ rĩ, Ĩĩ. nĩ ũramanyihanyihĩirie mbei. Niĩ Which is okay. ndĩrendia mũbaũ niĩ. Karũmba githĩ mũbaũ ti waku na ũratemirwo gwaku. Ĩĩ. Karũmba arona atĩrĩrĩ, Ĩĩ. eh, arahĩahĩa arambambĩka, Ĩĩ. aramba aroya nduthi Ĩĩ. ĩmũringie gwake, Rĩmwe rĩmwe. one ũma kweri eyonere we na maitho. Ĩĩ. Tondũ nĩ wa mĩbaũ ĩno Ĩtatũ. mũgũnda wake. Ĩĩ. Yes. Ehe. Athiĩ arona nĩma nĩma na nĩma biũ. Ĩĩ. Ũmwe nĩ mũrenge. Ehe. Ona hau harĩ na ĩtagwo ndũ soda. Ĩĩ mura. Mura. Ehe. Koguo ndũnatũrwo kĩ. Ndwatũrĩtwo tene. Arauga nduthi ĩyo njokio hau hena ũhoro ũcio. Mũbaũ wĩ thĩ no karĩo. Agĩcoka rĩ, Ĩĩ. arakwĩrire ũgĩkwo altar call. Ĩĩ. Yes. Ehe. If you're there that you want to come to the Lord, but the demonic spirit inside you says no, but saying come here now, come and receive. Ĩĩ. Come and receive and become a new creature. No more in condemnation. Come and receive. Oh. Ehe. Karumba kambatĩte njukue chibi. Nĩakwenda kũmbwo moko. Reke andũ mahũe ũhĩ. Ĩĩ. Aya microphone. Ĩĩ. Let the servant of God speak. Ĩĩ. The spirit has brought him here. Ĩĩ. Let him speak. Ĩĩ. Aya microphone. Ehe. Ngwenda kuga hĩ icio mũrahũra mwambe mũrũgamie. Mũkaramani rĩ, Ĩĩ. he's saying the revolution that he's making to stop. Njuga niĩ njĩtagwo Karumba. He says his name is Karumba. Na ndiakagwo macũrũ. And he's not applied porridge. Mũkaramani arũmĩrĩrie arona atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ aratranslate rĩ, Raini ĩyo nĩ ĩrora. Right? Ĩĩ. Ndĩrenda kamũira mũthi na mbere na kũrĩkia, Ĩĩ. njigĩrĩrwo ngiri ciakwa 39. He says that he was 39 39. Arorio Karumba katiai konjeta mwĩre mũnaijeria ũyũ atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ici ti thenema mũrangĩte mũbaũ wakwa. Indo ciakwa kwĩhandĩra. Mũkaũterema ndauga crusade ĩno ndĩramĩharagania andũ rĩ cindwe cindwe nini. Sicindwi. Ndĩrenda kwanja mũtumia ũcio wakwa mena mũriũ ũcio wakwa moke haha mambe maumbũre. Karũmba nĩ akũrũgamia rege. Mũtungatĩri wa Nigeria nĩ arigwo ũrĩa kũrayo. What is the problem no? You see, this one is Kaluba. When we say we do our own things, the wife and the son, when they sell us the tree for doing the jukwa. The jukwa, they not tell Kaluba. So it's why Kaluba is here. I don't understand. Oh. What do you mean? He's saying his mobile. His tree was cut. His tree was cut. And then it was a toad bow. I don't get what you are talking about. Oh. Why is he trying to stop the crusade? Oh? You see, you remember we tell you budget of 65,000 of stage. I remember we paid that now. Now, when we pay here, it's always, it's always fairly nice if you inform the husband of the homestead. But did you involve them now? They give us the truth. That was your work. Now, I Shugaji, it looked like money was eaten. Wale karo barako mbina tondu riri rĩu njukua cia gĩcagi ciakwo harĩa mũingĩ-inĩ itimomoragwo. Ndingĩtuĩka ndĩroragĩra mũbao wakwa haha o guoka gĩthomo guoka mũteti arĩa aragĩria arangĩte mũbao wake. Niĩ no mũhaka ndĩhwo kĩndũ na kĩngĩ. Ndio mũrũwe nĩ aronekana. Nĩ amenya nĩ kwahiũha. Mũtumia aroka. Karumba. Hau nĩ kĩgongona-inĩ nĩ mũbaũ-inĩ wakwa. Ũhoro ndĩ naguo. Mũretereire thiĩ mĩtĩ mĩingĩ. Ndio. Mwendie indo ciakwa. Mungethe na mungae. Ndakiuga kũndũ gũkũ gũtirahothwo. Ne mũhothi ũcio wothe. Erĩhe mũtĩ wake. He say when we come to giving, he shall take. Shall take all of it. Come here, mama. No, come here, come here. Can you come, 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 Abuda, come. Why don't you why shakonjitawe? Me, I need to carry a bunch of money. Come, come, we talk about it now. You see, Abuda, what we are doing here, we are preaching the gospel of the law. The gospel of the law is about being, you know, a person who is, you know, you don't have to be aggressive now. What was saying, the spirit of giving is in God by the devil. When you have the spirit of giving, you have to give and give and give without counting. Nah, me I count. Why was it? Need you this one? You know that's my home. You know it's my career, Monda. Thutha ũhoro maracokanĩria thutha wa hema maramũkohorera kĩrĩa maramũkohorera na arauga na and I want you mjue When you finish, tomorrow I come here with the gari of punda. I carry my bow. Gũtirĩ mũtĩ magũra. Na andũ acio ndĩmakore gwakwa. Ũcio ndĩracokia kwao nĩ athuri ndĩrahang'a. Acoke kwao. Na mũrũ ũcio wake ona mũtuĩte ona kũu. Karũmba. He says he's not applied porridge. Mũtabuti nĩ akũigua raini ĩyo nĩ ĩrathiĩ ũrĩte. One ũyũ rĩ ndarĩ na thayũ ũguo tũrathondeka ti kũhonoka oka kũhonoka andũ kwanjia gĩkombe. Look now, my brother, you come to give your life to Christ or you come to complain now? Tulisomea wewe nasomea huu. Nasomea huu. Ah, cheza sita. Rĩu rĩ Vincent Rwatũro rĩ Nĩ mũndũ wĩtagwo Rwatũro. Yes, etagwo Rwatũro. Vincent Rwatũro. Yes. Ehe. They have a joint business venture mena mutimia wake ĩrĩa makoretwo makĩmĩrani for the last 6 or so years, na nĩ ĩkoretwo ĩkĩmahe earnings onokorwo citingĩtwo nyingĩ. Nĩci mũtumia wake rĩ nĩ arĩ mwarimũ wa candi atanakinya gũkũra. Yes. Rĩu thutha ũyũ rĩ makĩgĩa idea ya kwanjia kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ day care. Nĩ akũrĩa Kĩmende, kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia taũni ya Kĩmende. Oh, ehe. Yes. Makiona maige ka daycare. Na daycare. Nĩ hega ciana at least cigakĩrokagio ho. Daycare nĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa ũkoraga mũndũ wĩna ngenge, hihi ndarĩ mũirĩtu wa wĩra kana mũndũ angĩtigĩra mwana. Yes. Matwaragwo daycare, na daycare gũkĩrĩ different categories. Kwĩ moyaga ciana nini, kwĩ moyaga from 2 years. Yes. Na mwana akĩragio kũringana na capability yake. Yes. Ĩ tondũ he mwana ekũigĩrwo irio hau ehe. Yes. Na harĩ wa kũheo. He ciana ciũĩ toilet training. Yes. Na he rĩu aya me wĩra mũingĩ. Yes. Rĩu nĩ magĩkoretwo mena ciana icio, na at any one time rĩ matiagaga ciana kĩndũ 6 10 in a day. Yes. Ndio. No rĩu thutha ũyũ rĩ nĩ makoretwo makiuga biacara ici nene rĩ no irathiĩ na mbere na kwehenja tũtũ tũnini. There is unfair competition. Makauga kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo level playing field. Iganda nene nĩ irahinyĩrĩria iganda nini. You see, their daycare facility is not even a facility. It's like inviting children to their home. Rĩu nĩ harokire mũinvestor ũngĩ arathondekire daycare rĩu ĩrĩa ĩtagwo professional Daycare. Daycare. Arekira nginya mĩcuha ĩno ya kĩrĩu iria tũjango tũrĩa ciana cithiaga ũguo, bouncing castle, na nginya arekira theme ya gũcora tũtuni tũtũ twa Bebe Fin, Cocomelon, tũracorwo kũu na ma Mickey Mouse. Yes. Rĩu aciari rĩ nĩ mathiĩte magĩte confidence na Rwatũro daycare center. Rwatũro Daycare and Kids Center. Arĩkĩtwo Rwatũro Daycare and Kids Center. Rehe mwana tũkũnorere. Rĩu nĩ akunĩkwo. The little man. Yes. Nĩ waka mũndũ waigĩrĩra wega na agĩa theme nginya thaka mũno. Molding young minds. Nĩwaigua? Na yao nĩ rehe mwana ciĩke atĩa? Tũkũnorere. Ta kahiũ kana kanyoi. Nĩ maraigua me very threatened tondũ ciana iria rĩu matigĩtwo nacio regular customers rĩ nĩ 3 na 2 nĩ ciao, nĩ cia nyũmba yao. Nĩ andũ ao gũconoka gũthamĩria kũrĩa kwerũ. Tondũ 2 rĩ makũrithanagia marĩhi na iria nĩ mandĩkĩte kwa nĩakĩona matirĩ na kĩndũ gĩtagwo direct earning. Karĩa kararĩha nĩ karĩkũ? Nĩ kamwe tu. Nĩ kamwe. Ĩĩ. Yes. Ehe. Na ona kau kamwe rĩ, Ĩĩ. nĩ karatwara mateta kũrĩ aciari. Ĩĩ. Nĩ karaigua kũrĩa kwerũ rĩ, Kwĩna mũrurumo. Kwa molding young minds rĩ, tondũ nĩ ka mĩaka 4. Ĩĩ. Na nĩ kaona kũu nĩ kũrarehwo nginya andũ mena kĩrĩa, Ĩĩ. theme cia Superman, ĩkĩte ma costume ma Batman. Ĩĩ. Yes. Ehe. Nginya arimũ kũu rĩ, they fairly young, na nĩ marekĩra nginya tũtheme twa Cinderella Ĩĩ. na tũkatuni twĩho twĩtagwo Moana. Ĩĩ. Yes. Kũrĩa ithako nĩ rĩingaingĩ. Yes, na rĩu kũrĩa kwĩna nginya PS. Ĩĩ. Yes. Ehe. PlayStation. Ũcio nĩ akĩigĩrĩire nake. Nĩaigĩrĩire. Ĩĩ. Thogora wake wĩ igũrũ, no bado Eh. nĩ atahĩte ciana ciothe cia kũrĩa kwa Rwatũro daycare and Kids Center. Rwatũro daycare Kids Center, PO Box 19 Kimende. Lehe mwana tũkũnorere. Ĩĩ. Rĩu PS ya kũrĩa kwa Rwatũro rĩ, nĩ gĩtama kĩa nyota, na nĩwe ũthakaga na ciana. Ĩĩ. Ndarĩ mũndũ andĩkĩte makoragwo kũu na mũtumia. Ehe. Na mũtumia agĩa cuguri rĩ, Ĩĩ. Rwatũro noyo tigagwo kũndũ kũu. No anyitaga lesson cia afternoon. Yes, na tondũ nĩ akũrĩkanĩte na gũkorwo na ũhoti wa gũcũna iniũrũ rĩake na rũrĩmĩ rwake rĩ, Ĩĩ. rĩu ũguo nĩguo akenagia ciana. Ĩĩ. Rwatũro rĩ. Na nĩ akĩmonagia gũtuma tũkuo twa kĩratathi kĩa mũtu. Ĩĩ. He is too technical with the kids. We mũrebi wĩho. Ĩĩ. We tũkau akĩmũnyanyaga. Ĩĩ. Rwatũro kũhara. Kĩganda gĩake kĩerekeire kũhinga. Ndũcere cukuru ciĩna akiri, wone ciana ũrĩa ireragwo, tondũ investment ĩrĩa Rwatũro na mũtumia wake mekĩte nene Ĩĩ. ya kĩndũ gĩtagwo co-curricular nĩguo ciana igĩthake rĩ, Ĩĩ. nĩ merĩga kũng'aũrwo kĩrori kĩmwe kĩa mũthanga ũrĩa wa Naivasha mũirũ. Ciana ikonaga gũterema. Rĩu ciana cinũka ihana mbuku. Ĩĩ. Na nĩ marĩ cimba yao, rĩu ciana ciateng'erania nayo rĩ, Ĩĩ. nĩ cikenaga. Ĩĩ. That is where the facility stops. Nake Rwatũro rĩ, Ĩĩ, hau nĩ hagũtinda. Rwatũro nĩ arĩ gaikia. Ĩĩ. Rĩu nĩ akuaga ciana igĩrĩ igĩrĩ o ithiĩ, Ĩĩ. akamacoka. Makahũra rapu magacoka. Rĩu gũkũ kwerũ kwĩna nginya tũbaithikiri tũtũ twa magũrũ makĩria, magũrũ mana. Ĩĩ, twa ciana. Tũtũ twa ciana ga tricycle. Ĩĩ. Magatwara ũguo. Mũrebi ũndaramahua. Ĩĩ. Ũkuaga ciana na Black Mamba. Ũrĩa ciana maithikiri macio. Nĩ TV ũkũgũrĩra ciana kũrĩa kwĩna gĩtagwo flat screen. Na ũgatũtindĩka mũhaka Rwatũro. Ũthondekere ciana njingiri. Ona Rwatũro nĩ arauga mũrebi ũyũ wĩtagwo Jackie rĩ, Ĩĩ. nĩwe ũmwe wa ũrĩa ũtindĩkĩire andũ kũrĩa, Ĩĩ. tondũ nĩ oragia andũ atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mũtwaraga ciana kwa Rwatũro gwĩka atĩa na twĩ intermediate itarĩ kĩndũ ahara, mũramũtwarĩra ciana njũgĩ kũmũkĩra. Ũrĩa cianga me mbara na Rwatũro me intermediate ndaharaga kĩndũ. Nĩamathondekeire mũhĩndo kamũkondo-inĩ wa ũcuha. Agakĩarakara mũno tondũ o marĩhagia mwana 150 mũthenya ũmwe, Ĩĩ. na kũrĩa kwĩna mbia o 100. Na andũ othe mwarĩire kũrĩa kwerũ. Ũthambagĩrie ciana iraĩ cia cuma. Ĩĩ. Ikombe nĩ ndomu. Wĩikagie ciana ikũmbĩ. Icoke ikũmbĩ. Komagĩre mbembe. Rä maraikara makĩigua kũrĩa rwĩrĩ he mwarimũ ũra trend mũno social media ũretwo Teacher Sila. There's a lady, very beautiful young lady. He kaũndũ aratwara ciana ũguo tũrwĩmbo twega na maikarĩte ũguo maraigua nĩ ciana ciĩ nyingĩ mĩgambo yao ĩ cama. Makiuga mainĩte balance the ball, balance the ball, balance the ball, balance the ball. I put it here, I put it here, I pepeta. Kwarwa tũro no mamburigani. Kwarwa tũro rĩ, mũrĩa biũ nĩ arauga atĩrĩrĩ, no aigua rĩu ciana ũrĩa cinaga, ũracinithagia thoni wa kanyanya-inĩ. Maikau makiuga ciana, "Oh, MacDonald had a farm, E-I-E-I-O." Nake aigua rwĩmbo nĩ rwarora kũrĩa rĩ, twana tũrĩa tũtatũ natuo nake agekĩra rwĩmbo igũrũ. Mwathani ti makobo kobo kaura mbura. Nĩ akwagaga thitoma. Mahogo rĩ, delegation ĩraumĩte gwake kwao mũciĩ, ĩmũtwarĩte kĩhingũro kĩa nyũmba. Mahugu. Yes. O Mahugu. Rĩu nĩ agĩtwarĩte delegation ya na mũciĩ metĩtwo nĩ mwarĩ. Yes. Ũhikĩte marakĩrĩ na kĩhingũro kĩa nyũmba. O mwarĩ nĩ arakire nyũmba. Yes. Na matinakena. Marakario nĩ nyũmba kana nĩ igongona? Ti nyũmba, mĩtaratara. Andũ arĩa maikĩtie mwarĩ rĩ, nĩ andũ upmarket, if you know what I mean. Upwardly mobile people. Yes. Andũ a kũrererwo wondondo-inĩ. Na andũ me kĩndũ gĩtagwo class and finesse and panache. Yes. No wega. Rĩu nĩ maronire ta magwo delegation ĩno ya Mahugu, tondũ the material day rĩ ya gũthiĩ kũhikia kĩhingũro kĩa nyũmba rĩ, it's a palatial homestead ĩna Olympic size swimming pool. Yes. Nene gũkĩra karaũ. Ndirĩ na dimension cia karaũ. No tũgũcigia ũtanatuka. The material day rĩ, rũgongo nĩ rathandanĩte wega. Rũgongo rwa kwa Mahugu. Yes. Ĩ mbura njega ĩno ĩraitĩka ũguo, ĩrathiĩ na mbere gũitĩka. Makinya kũu rĩ, protocol, arĩa mahetwo protocol ya igongona rĩu rĩ, nĩ marendekithirie tondũ andũ aya marorwo othe rĩ, they had one thing in common: kobo kobo. Ĩngĩroka gũitĩka rĩ, Yes. You have no choice, nĩ ũgũciĩnyua magũrũ. Yes. Kobo kobo. Yes. Rĩu Mahugu na delegation yake rĩ, maraikarĩte haha mbere. Ndũĩ andũ a rũgongo makinyaga tene. Acio ũngĩmera nĩ 10:30, magũkora hau 10. Gwakinya ithaa rĩa mũtaratara kwanjia rĩ, nĩ mararũgirio raini ithatũ thutha. Nĩ protocol. Yes. Kũrarehwo andũ angĩ haha mbere. Matinakena tondũ interpretation ĩrĩa ĩrarĩ ho rĩ, nĩ ta marerirwo meherie ngi nyama-inĩ. Kaũndũ kau no karehe mbara kwanja bamĩrĩ-inĩ. Njũru. Tondũ maronio matingĩkĩrwo marute kobo. They were not amused. Rĩu no mathongathongirio maingaingĩre tenti thĩinĩ. Ũthiĩ ũtoro njerũ nĩ ũraugire atĩrĩrĩ, gũtirĩ hara ũrĩa kũrathiĩ gũkũ. Mahugu. Mahugu tondũ rĩmwe nĩ wĩtuaga nyaki yega rĩ. Na nĩ ngwĩra rĩmwe ũgecirangagia narua. Ũndũ gũkũ matũrora rĩ, mona tũhana kua. Kĩrĩa gĩatũma tũgokio itĩ igĩrĩ thutha rĩ, nĩ tuonio nĩ tũgũthũkia mbica. Tondũ ndaigua mũhũri ũrĩa wa mbica harĩa ũrĩa wĩna rasta ithatũ mũtwe rĩ, auga atĩrĩrĩ, ico mangamus na coma rĩu nĩ nyitaga ithweri ici. Auga ico mangamus nafanya nini? Niĩ Nairobi nĩ njerangaga. Auga cinacoma na auga ũguo rĩ, nĩguo aikia moka mauga atĩ twehere riũa-inĩ, ti riũa. Nĩ gũthengio mbica-inĩ. Ithuĩ nduona twehera hau, tondũ nĩ tũkũringithĩtie kobothi kidogo haha tu. Twagĩrĩirwo kobo na ndore ĩrĩa ĩtĩkĩretwo nĩ mwarĩguo rũgongo ũkĩmũrera. Ĩ tũtigakigacie kamburo. Na itige kuoneka mbica-inĩ, tũkonagwo magoti na ngobia. Kumanagia na hau niĩ kwanja ndathiĩ kũnyua mburoti ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Na tondũ gũkũ ndaigua kũretwo kĩrara bũni rĩ, niĩ ngũthiĩ o Ngong'u kwĩ nĩkuo gwĩ kĩnyuo kĩa raithi. Mararĩ kĩrara boni? Yes. Kĩara boni nakuo nĩguo itang'a. Ona ũngĩrora mũmenũkĩrie wa mbica rĩ, nĩ tũrehererwo mũno. Mbica itiramũrĩkithio na gũkũ tũrĩ. Marahũra chombo ũrĩa wĩ harĩa. Ũguo na mwarĩ mena mbara. Nĩwaririkana tũgĩtonya haha twamba tuorio kana ngari itũ nĩyo ya irio. Kana ona cia ndikũnyitaga ithueri icio tũkĩrwo ngĩti ya supplier cio hi. Marokĩte na caki. Kana nĩ gakũrwe. Marokĩte na gakũrwe. Kena keria igũrũ. Ĩgĩkuĩte rĩu indo iria magĩũka nacio. Marigũ na kĩ. Atĩire ngĩti ya supplier cio hi. Koguo maitho-inĩ mao ithuĩ twĩ mĩrigo. Marathongithio thutha makinya matatũ. Na nĩ ũkũririkana ũrĩa ũkĩingĩrwo nyũmba ĩrathimwo thĩinĩ. Nĩ kũrutirwo mũkana andũ marute iratũ. Atũ ithuĩ tũrutaga iratũ tũgĩthiĩ toro. Ũngĩkinya nĩ mũthigiti tũratonya rĩ, twĩruo. Ndathi kũnyua niĩ. Nĩ mũkũnjĩra ndathiĩ Ngong'u. Matũhũmirie na ithũngũ. No no na wabura njetwo harĩa mbere harĩa rũrĩmĩ aikara thĩ. Rĩu rĩ. Nĩwamenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa gũkũngũĩra ũgendi. Ĩ nĩ nguonete kaũndũ kau rũcinĩ mũhiũko. Yes. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩmabũrũri, World Tourism Day. Yes. And in that spirit rĩ, we are all urged to celebrate tourism tondũ nao nĩ makĩrehaga kĩndũ gĩtagwo foreign earnings. Yes. Na actually okorwo ũngĩrora tourism ũrĩa yũkĩte yũkĩrĩirie rĩ, you will have to give it up to us ourselves for promoting domestic tourism. Yes. Kenyans are traveling now more than ever before. Which is good. Which is very good. Rĩmwe nĩ ũthiaga Mombatha of festivities ũgakora the Kenyans you see there. Yes. Actually the most reliable tourism kuma COVID na nĩ yatũbundithirie rĩ. It's domestic. It's domestic tourism. Absolutely. Na nĩkĩo twanjirie nginya kuona matunda meo metagwo pigs tũtonaga. Maratũire mathiĩte nja matunda mau. Yes. Tũtiramoĩ gũkũ locally. Na marakũragio oro gũkũ. So domestic tourism, I think na Balala niwe wanjirie that initiative. It was Tembea Kenya. Yes. Former CS. Yes, and it really worked wonders. Naona kũrĩ oro ũguo rĩ, different people in different authorities are celebrating it today in one way or the other. Differently. Day. Yes, no magĩkũngũyagĩra rĩ, the people who stood out today are the people of Nyandarua. County 018. 018, because governor wao ĩkoragwo Daktari Kiarie Badilisha. Ehe. Nĩ ekũngũire mũthenya ũcio na kũrugũria ndemu ya mũingĩ ya kũhũra ndibu. Ndemu. Ya mũingĩ ya kũhũra ndibu, nĩyo swimming pool na kĩngenu kũrĩa Ori Karau. Anga nĩ maraiguire twamera. We nĩ twaririe haha tũkiuga kaunti cia gwitũ swimming pool Nyandarua. Murang'a na Nyandarua. Nyandarua anga kaũndũ kau nĩ maragĩgekĩrĩire. Rĩu gavana kĩarie badilisha rĩ, ũmũthĩ rĩ, nĩ akĩrugũririe swimming pool ĩyo kũrĩa Ol Kalou. You will remember that swimming pool, ti hĩndĩ yanjia, nĩ yanjĩtie hĩndĩ ya gavana ũcio warĩ ho. Kĩmemia. Yes. Na mũingĩ ũkĩgĩa makaya makuga atĩrĩrĩ, matigũthondekerwo fridge. Matigũthondekerwo swimming pool, o marenda bara. Na mathibitarĩ. Well, logically speaking, mbeca cia swimming pool itingĩaka bara. Aca. It's actually not a lot of money when you talk infrastructure. Rĩu gavana nĩ akĩmĩrugũririe kũrĩa Ol Kalou. Ũmũthĩ. Yes. Arĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa gũkũngũĩra tourism. Yes, rĩu mũingĩ wa Ol Kalou nĩ mekwĩyumĩrĩtie kaihua na kĩ na gaicũkũrũ. Metobokie. Mahũre ndibu. Mahũre kĩhindi magĩkũngũyagĩra ũrĩa thirikari yao ya kaunti ĩmekĩire. Na no wega nĩ maendeleo. Gũkĩrĩ na swimming pool Ol Kalou ya mũingĩ. Na ngwĩciria tondũ magavana nao nĩ makĩmenyaga kũrũria tũmeme-inĩ, tũkiuga kĩmenyithia wĩ Ol Kalou, wĩ mũikari wa Karau Na Nyandarua handũ yarũma. Nĩ ũcinĩtwo nĩ riũa, rĩu thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhĩtũkĩra gavana Badilisha nĩ marakũrehera mwago wa gwĩtu Gwĩtubĩra, kũhũra ihindie. O hamwe na kũringa ndia. Mwago ũyũ oro hau thirikari ya kaunti nĩ kwandĩka arimũ a gũbundithia gũtubĩra, gũtigĩrĩra o ũmwe wothe mũikari wa Nyandarua guothe yarũma nĩ amenya gwĩtubĩra. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre. Ndia ĩno ĩrũmbũiye o mũndũ tondũ kwĩna mwena wa ũriku wa buti 3 ciambatĩtie ũguo nginya 10. Rĩu rĩ, tondũ nĩ nyonaga ta rĩu mũnene agĩthiĩ kũrugũria thitima, project ta ya thitima rĩ, nĩ akĩmundagia swici, agakĩinĩrwo mundia swici. Ona angĩthiĩ kũrugũria project ya maĩ rĩ, nĩ aheagwo ngirathi. Agakunda ngirathi ya maĩ. Na akaringithĩrio ngemi. Nĩguo. Rĩu swimming rĩ? Tondũ nĩ kuona mbica ĩyo rĩ, but listen, thuti, if I'm not long wesh. Oh, ndana swimu. Ndanegũtha kuo. Kũrugũria nyamũ nĩ kwĩhũra kuo. Ii, na kaũndũ gaka rĩu kahota kũreciprocate kaunti ici ingĩ citũ cia Mount Kenya. Yes. Ona cio swimming nĩ twakunderirie Mount Kenya. Ti nyingĩ na gwitũ Mũrang'a nĩ tũbatiĩ ĩmwe. No tũ propose ĩthondekerwo harĩa Kora. Kũu nĩ Highlands. Na ĩgĩthiĩ mwena wa rĩ, Nyamũ nĩ yũke kĩandanda. Gũkũ mũgithi ũthiaga wĩtagwo atĩa? Kambĩrwa. Gũkũ kwĩ njera Maranjau. Maranjau. Yes. At least kũu kũrĩ ũrugarĩ. Yes. Tũigue mũikari wa Murang'a. No magavana ma Mount Kenya angĩmarora rĩ, ũrĩa ũngĩrugũria swimming pool na njĩra ya kwĩikia kuo rĩ, no ngo ũyũ wa haha. Oh. Iyo kaunti ĩno ĩ haha tũrĩ. Kiambu. Yes. Oh, ĩ wa Matangi nĩ hana gũcwimu. Matangi nĩ hana gũtubĩra. Tondũ keng'eta. No twambie tũgwe kuo arũga tũmũtabe just in case. Tũtingĩtĩkĩra gavana witũ. Abana. Ĩ tondũ na rĩrĩa e Mombatha nĩtuonaga ahũrĩtwo mbica Mombatha na cati athinũkũrĩte. Kava ndongĩ swimu Mount Kenya. Rĩu Mwalimu Kahiga. Kaya. Joshua Irogo. No, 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 no. Adirisha. Ah, ah. Angeswimu leo. Angeswimu leo angekuja na unyasu. Na ngwĩciria nĩkĩo magavana maya mangĩ matano gatohihi arametĩte na aramera nĩgetha tũrũrie nĩtũkegũtha kuo. Atongoria nĩ mekĩranaga mwaki. Ũmwe agĩthiĩ kũrugũria mũrandi mũnene gwake rĩ, akaumagario nĩ wenzake. No ngwĩciria kĩrĩa mekire rĩ, nĩ monire hagĩkorwo hena koritũ magavana na nĩo maitho ma kaunti monwo kũu thĩinĩ na buruta. Waikaria Nyandarua kũrĩa Ol Kalou mwĩna handũ mũngĩikia riũa rĩara. Nino nero nino eraura. No, it might look like a very small thing, but it's very excitable there. Rũgongo rũu andũ nĩ excited. Yes. Reke nyamũ yũke ona gũtuĩkaga swimming nĩ exercise njega mũno. Nĩ njega. Andũ mahũre magũthe exercise Karau. Yes. Ona rĩu nĩ tũba ma MCAs maitũ nĩ mamũraga nĩ mabatiĩ mathiĩ kũu benchmarking. Maka benchmarking na swimming pool. Mathiĩ benchmarking. Mamenye. Nĩ mũraririkanio maĩ mau ti ma rũĩ. Kũrĩa Karau rĩu mena mwago mwerũ. Igua imenyithia. Nĩ ũnogetio nĩ kumĩria kara. Na waru. Kwĩna handũ ũngĩikia. Ũnine mĩnoga ya mũgũnda. Ũrere maĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra gavana witũ kĩarie Badirisa. Rĩu nĩ arugũrĩtie swimming pool. Ndieno. Nĩ ao mwĩyenderi mũno makĩria mũikari wa Nyandarua handũ yarũma. Ndĩrakĩhopu nĩ heated tondũ rũgongo rũu naruo nĩ rũhehaga. Well, I don't know much, and I think you are over expecting. Nina overthink. Ũngĩmĩingĩra rũcinĩ. No, I will visit it personally. Ona ndi rĩrĩa ngũthiĩ Karau rĩ, I will make sure I get there. Ngwĩgũtha ho naniĩ. Ngĩtĩre mwago mwerũ wa riri wa Nyandarua. Super draw.